Kĩgomano gĩa 10 kĩa arutani anene mathukuru ma sekondari mwena wa Gĩcũa-inĩ ũmũthĩ nĩrĩo riuma igongona rĩa mũthia rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya icera rĩake rĩa thikũ 14 mwena wa Gĩcũa-inĩ, icera rĩrĩa rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ mũhuhu na gwĩkwanĩrwo kũnene. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo kinyĩire President Kenyatta ũrĩa harĩ ndũmĩrĩri yake ya gũtiriha kĩgomano gĩkĩ ahiũkire gũteanĩria mũhuhu ũyũ. I would have loved to stay and listen to a few of the presentations, but I have to go because I've been in Mombasa for 2 weeks and people have been speculating what I'm doing here in Mombasa. Like it's not part of Kenya. So wacha nirudi Nairobi ndio awache mambo ya speculation. President ũrĩa ũkoretwo mwena wa Gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 akoretwo agĩtabania ũthũrimi wa mĩtaratara ĩtiganĩte ũthii wa na mbere ategũkuruhania atongoria amwe mwena ũcio, aingĩ arĩa meranĩire gũkanyita mbaru mũnini wake William Ruto 2022. Ũndũ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũcũngĩrĩirie andũ kwĩihũrĩria na gwĩkũĩra gĩtũmi gĩake gũtabania maũndũ na njĩra ĩno, gũkũ gũkĩrĩkana kwaya gũkorwo matirĩ kĩongo kĩmwe na mũnini wake, na ũguo nĩkĩo gĩtũmi gĩake kwaga kũmũkuruhania mĩhang'o-inĩ ĩno. Hamna haja ya kuweza kualika viongozi, maana sio lazima ni mwenye mradi ni yule aliye pale kwenye mradi, ikiwa ni wajenzi. Nao ndio watu ambao wanastahili kukutana nao ili kuhakikisha ya kwamba wanaendeleza mradi kulingana na jinsi walivyosema na kwa wakati ambao walisema wataendeleza mradi huo. Hĩndĩ icera rĩrĩ President nĩacemanirie na gavana wa Mombasa Hassan Joho, mũtongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na amwe a minister thirikari-inĩ yake. Ũndũ ũrĩa naguo warũmĩrĩirwo na riboti ciĩgiĩ mũbango wa gũtabanio mogarũrũku ndundu-inĩ ya minister. Ona gũtuĩka mwaria wa thingira wa Iregi Kanzedena nĩarateanĩirie ũhoro ũcio ta mũhuhu. Mũnini wa President William Ruto akoretwo mũhari wa mbere kwa ihinda gũteanĩria njĩtũkano o ciothe thĩinĩ wa Jubilee ta matanya na merirĩria ma nyũmba cia mohoro, makĩria kũrũmĩrĩra ngirimiti ya hamwe gatagatĩ wa President na Raila Odinga. Noguo mĩario ya President ũmũthĩ yonekete gũkarĩ ya gũkindĩra mũrũgamo ũyũ. Hii maneno mingi mnasoma, mjue ya kwamba hawa ni watu ambao wako na kazi ya kufanya, na mara nyingi kazi yao ni ya porojo na propaganda na fitina, lakini ndio kazi wako naye. Girifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.